Ukire mwega hare hothe uratwamukira ni hindi ya tabarira ya Inoro rucini ikereka ria keri na ikereka ria keri muthu tugotukire maundu matiganite makire megi uhoro wa mugambo wa atumia ndakuri muthenya wa keri rikoragwo wi muthenya wa kurehe atumia aikiro itiganite aguthurwo akwamurwo aria makinyukitie makinya matiganite thiini wa utongoria wa guku bururi-ini witu wa Kenya na muthenya wa muthenya tuthie nginya kuria gicigo-ini kia bunge kia Mwea ni kimwe gia gicunje kana gicigo inya cia bunge ithorekete county ya Kirinyaga icingi ni Ndia Kirugo ya Central na wenge ni Gicugu na riu Mwea kuria twina mweshimiwa wao na ni madam ogwitwo maige madam Mary maige no twina kamenya wao muthi tukatukire maundu maige muno megi uhoro wa utongoria wa atumia na ni no kunjuria mwikari wa ku Mwea ni maundu mariko hihi agikoretwo afagite megie uhoro wa mitaratara ya uthii wa nambere ugere kwarania na niwe na njira nyingi muno cia kwarania nani no ari ni thi kugera Facebook page ya Inoro TV Facebook page ya kwa Njoroge wa Githiji no uthii namba itu ya SMS ni 22488 reketita mugani witu na niria mbere guka kumena ati guko kwa Inoro ko tukumunyita ogeni na nigetha tumwire rate rita ria mwisho niria mbere no tiria mwisho gukaga haha kohana tia madam Mary utiri na uru Mwea kwina thayo yes na ndakena ni undu wa kunjita Inoro muthenya wakwa wa mbere guka guku karibu sana ni rita ria mbere ni rita ria mbere guka guku kwa Inoro ni twakena muno tugakena muno makiria ukite haha thini wa tabarino ya Inoro rucini ino tuigite mwanya tugatenga mwanya muthenya wa keri tugakorwo tukiariria uhoro wa mugambo wa atumia na wewe kiri mutumia kuhana tia no nyende ube kamweke gaka nyambe njokeria andu makirinyaga ngatho na njokerie muno andu ma Mwea ngatho ngimakeithagia o varia vamwe marumite tondu ni njui ni marerorera Inoro na ni meroragire Inoro muno andu macokerie ngatho ni undu wa kumbe wira makandwara bunge asanteni sana andu ma Mwea na ndamukeithia o varia muri ingera kuona ki Mwea ri kamweke ni ndakuva kandakuve kamweke no wambea kamweke ni macokerie ngatho ngimakeithagia karibu sana riu ndi amenya maundu maingi ni mekurio muno megi uhoro wa Mwea ni mahari maundu maria wamerire nigetha maguthure na ni njui nginya mucere no urakura riu nikeke ku mugunda ni mucere riu ni vindi turavanda mucere ni hindi ria kuhanda ni vindi turavanda karibu sana reketiki atiriri reketiki ambiriria no ria bururi ukihana kwa hinda riru na we mutumia no urakirorera maundu ria maragithie na mbere nje ndongirigwo ni uria kuragithie iguku bururi ni rigwa nginya kwina miario ndi woni waku hi wa kindu takikuratika gukona miario hi woni waku ni toriko githiji bururi ni gukora kuririo uyu ni gukora urakura na ni we bururi ugikura no takana kanini gagikura kambaga gakambiriria gutanga gagacoka gakathie gakivingago ukona ni karugamire ukona nikambiririe gwitwara na maguru gagitengeraga riu no guo thirikari eno ivuana bururi ni gukura urakura na gutiagaga maundu macio asa guthina thina andu ni marie ni tugweterera uria mekuga ni megutwira no muno ni ndirona maria megucoka mokio bunge tondu representatives ma wanji kome bunge ni megutukora bunge matwire ni atia maria niguo ni hindiria reketiru tuke no ukiri uria riu hakuhi mwaka mugima kumaria waingirire bunge na hari maundu maria werire andu akuria gwaku Mwea tondu kwendera tuture muno mwena wa ona tukerege maundu megi uhoro wa atumia no tongoria ri no tukuhutia Mwea muno he maundu maria werire Mwea andu a Mwea hindi ya campaign wa meraga atia video campaign ndameraga ningamarutira wira na ningamarutira wira ndina wigiririku na ningamatungata na noguo ndireka ta mwena wa githomo ndamerite ningamavea basari ya mundu 5,000 na noguo ndirekire ndamaveire basari all the secondary schools cia day ndamave mundu 3,000 ciana ciothe boda na mundu ndamave 5,000 o mwana aria mara apply my university na mona colleges ndamave between 6 and 7,000 tondu university ndake mave 7,000 colleges ya ICC ngimave 6,000 undu tari wekeka beanite 58 million in terms of bursaries kogo githomo nikio wa githomo ni njikiriire view na ndamerite ciana ciao ndingikingira bunge ciana cia class 8 na cia grade 6 ni ngacirugire irio cigikigeranio citikaga igeranio thikũ 3 ndamereire ni ngamarugire irio na noguo ndekire ndingira uguo ndina mieri 2 bunge yari mieri 2 tondu ndingirire mweri wa kana mweri kenda mweri wa kanana kigeranio gigikwo October November mwisho wa October utethukuru onemwe nditaveire irio ya Mwea all the public primary schools darwa nginya githomo gya kuma maundu maingi mathomire ni maundu megi uhoro wa wonjoria na uhoro wa biashara mieke ria hiye gikorwo kuone icoke twarane na wira waku wita mubunge mundu wa Mwea ngeguneka atia na nginya githomo kiu giaku kia maundu macio megi uhoro wa wonjoria
Uhoro-inĩ wa wonjoria, in fact ta Kirinyaga ta rĩu nĩ tũraheirwo industrial park ĩno tũraheirwo ĩthagana kũu nĩ tũgũkorwo nĩ iganda nyingĩ biũ na rĩu wonjoria nĩ ũgũkorwo kũu tondũ arĩrĩ rĩrĩa iganda ciũkĩte tũkambĩrĩria gwĩka indo ciĩtagwo value addition rĩ ithuĩ tũkuona nĩ tũkwambĩrĩria kwendia indo citũ okorwo nĩ ta mbembe tũkathiaga tũkathĩa tũkendia mũtu okorwo nĩ ta nyanya tũkathiĩ tũgeka value addition tũgaciendia ci tomato sauce okorwo nĩ ta bamba tondũ ndatwandire bill parliament tũcokie jina rĩa Mwea nĩketha tũgakũragia bamba kũrĩa gwakũragio bamba tene ũkona nĩ tũreka value addition tũgeka atĩ tũkendia bamba ũcio ũngora kana ũbamba wa gũtũmĩka kũndũ na kũndũ na mĩthemba ĩngĩ. Jina rĩa yakuire nĩkĩ by the way kumwana jina nĩ yarĩ kuo Mwea ĩgĩcoka ĩgĩkua tondũ bamba hĩndĩ ĩyo yagũragwo raithi mũno arĩmi makĩaga motivation wa gũkũria bamba nĩ ũrona rĩu jina rĩkĩaga bamba na kĩndũ kĩngĩ kĩaga raw materials rĩ to kũvinga kĩvingago koguo rĩngĩ mũndũ ageka mathabu kona atĩrĩrĩ ndahanda mũcere na ndahanda bamba bamba ndĩrĩ kĩndũ ĩrahe no mũcere kĩndũ ũrahe no rĩu gĩthĩnjirĩ kũrĩa gũkũragio bamba tikuo gũkũragio mũcere okay ta rĩu kũrĩa gũkũragio mũcere Mwea rĩ nĩ 23% of Mwea kũu kũngĩ 77% gũkoragwo kũndũ gũtena maĩ kũndũ gũtangĩkũrio mũcere na kũu rĩu nĩkuo gwakũragio bamba ona tene koguo mũrĩmi wa mũcere aro mũcere-inĩ mũrĩmi wa bamba aro bamba-inĩ na nderagwo atĩ mũcere nĩ kuongerereka nĩ ũndũ wa gũthondekwo kwa damu ĩno ya thiba atĩ nĩ gũtũma rĩu wanjĩra 23% yongerereke 23% yongerereke tuĩke ta kĩũguo hihi kana nĩ ndagĩka ĩno rĩ tuna expansion project ya Sobiri na maĩ nĩ megũkinya Sobiri o thikũ itekũraya tondũ kanaro nĩ vĩndĩ ciragĩako ĩyo yavota kũ increase the area ĩrĩa tũrakũria mũcere tũkĩndũ tu 24% 24-25 kũndũ kũrĩa ndegwa kwari hathi na gwetagwo Ngariama kwari o gwaku kũ nĩ gwaku kwa mĩgũnda gwetagwo South Ngariama nĩ gwathirire thĩna wa thigithigi ya mĩgũnda ndegwa atĩ kũu settlement andũ matimenyaga kana megũthiĩ kũhanda ndengũ kana kũhandagwo ndengũ na njahe na ti kwao kũndũ kũu ndĩiguire nĩ kũraveanwo taito nĩguo ndĩraiguire na no twetereire president oke aviane taito ndĩiguĩte taroka kũviana taito last week no ndanavota gũka ũguo no tũmwetereire oke aviane taito. Haya rĩu reke njũke ũhoro wa rĩrĩ wĩ mũtongoria mũtumia nĩ njũ mwathi kũrĩa mbunge mũtiri aingĩ atimia ti aingĩ tiga nginya atĩ mũihũragĩrĩrio nĩ woman rep na mũkaihũrĩrĩrio nĩ arĩa kwamũrwo nĩkĩ hihi tondũ nĩ ũraikarire kambeni-inĩ uronire kambeni hana tia nĩ nditũ kũrĩ mũtumia kambeni ti nditũ tondũ ithuothe in God's eyes ithuothe nĩ tũiganĩine reke tuge meciria marĩa mena Kamau kana Njoroge no mo mena Njeri kana Nyagũthiĩ kana Wakũthiĩ no kĩrĩa kĩritũvagia siasa cia mũtumia Kirinyaga no ti Kirinyaga in Kenya nĩ aggressive politics ukona twathiĩ siasa mũtumia nĩ arumirwo na akarumwo biũ mudslinging nĩyo ĩtagwo mudslinging na name calling kũvako ndoro ũkarumwo ũgacoka ũgatuĩka kĩrĩa siasa cia Kenya cigoro cio na atumia maingĩ tũtikoragwo na mbeca arume nĩ makoragwo na mbeca nyingĩ gũtũkĩra rĩu rĩrĩa ũrumirwo ndũna mbeca atumia magetigĩra tondũ atumia matiendete kũrumwo atumia ũrĩa mombĩtwo rĩ matiombĩtwo me andũ ma kũrumwo rĩu rĩrĩa mũrumire wa mũvaka ndoro ti atumia maingĩ mangĩũmĩrĩrio ũhoro ũcio na kaingĩ nginya ũrumanagio na family na ciana ũrumanagio na maũndũ maingĩ nginya character yaku nĩ tuĩkaga affected ũgakora rĩngĩ candidate mũtumia na candidate mũthuri matiratirĩtwo ũndũ ũmwe in society ũkonaga ndavota no wĩke kaũndũ na ningĩ kaũndũ ota kau no niĩ nĩ ngũrorwo mũno wendo ngũrorwo kairitu karia kanini karakwĩrora kangenda kũingĩra ũteti-inĩ ũgekera kanjie ha kairitu karakwĩrora ke Mwea kangenda kuga nino nyende gũtuĩka mũmbunge mũtumia kana mũtongoria mũtumia toguo ndĩrona mĩrĩ maingĩ atuĩkĩte nĩ ndĩngĩkera keĩtĩkie keĩtĩkie na keiyũrie o ũrĩa ndeiyũriri na rĩu ndĩ mbunge harureke ndona ciũria ciakwa kuu nĩcenjia kana nĩngũkĩrĩte mwĩrori wanjie kũndũmĩra ciũria kuma kwene mũno ũcio wa Mwea na twĩna mũmbunge wanyu gwĩtwo mĩrĩ maingĩ nĩ rita rĩake rĩa mbere gũka haha kũguo ciũria nyingĩ nĩ ũgũkorwo ũgĩtũma na nĩngũkũhe kanya nĩgetha nginya kanya gake gakũmũrĩkĩrio gĩothe gĩkorwo kĩmũria na tarĩu mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ njũrĩria mwecimu barabara ya kuma kĩũria ndoro nĩ kũndũ gwĩtagwo guo gwĩtagwo kĩũria kĩũria nginya mũndigiti
Karira thibitari nginyagia muthigiti Nguruvani ni arugamire kuma hindi ya campaign kai gwathire atia ni njoyo ndakiri hende yaku itiguo niki gwathire contractors ni mambire makiuma site no ni megucoka ni kurivo matari vito no ni megucoka iseikuvi farafara ire kwate irathondekwa atia kana ni ramiere kiro na nginya darasa yo ya Karira ni turathondeka kowe kunjania matura mariko iranyithania marito matura mariko nigetha mundu ndagatinde ningi agicokera kiuria kiu nigetha amenye ni hao ni hahutio Nguruvani muthigiti ethie vitukire Karira thibitari ethie tena kunguka nginya kiuria haya unduke nyumuriganetie na mbere ona mundu akinya hare makutano ni arigagwo wi mbuka na wi Mwea mwena waku ni uriku mwena wa Mwea Mwea constituency ni kuriku ni kuriku mbere akere ukinyaga darasa ya makutano vau ve darasa ikoragwo vau vale vakoragwo na Kenya Power mwena umwe ukoragwo ikambi-ini Machakos mwena ucio ungi Murang'a mwena ucio ungi Mwea vau nivo cikoragwo cicemaniirie ciothe niguo athuku mugaga ciconvergite Murang'a Kirinyaga na vagakorwo vena Machakos haya county ithatu cikoragwo county ithatu riu mwena wa Kirinyaga ukoragwo mwena wa Mwea na mwena wa Embu na vena Embu Mbere tondu Mbere ro vau na waima Murang'a na wakorwo ningi waima Murang'a hai koguo farafara yo ya makutano ma Mwea kuma haria yukite kanithia county inya okay haya hekire kingine na gikiurio ngigoria atiriri goko ti gwaku murinduko ti gwaku ngucio cia mugwa wake ni gwaku murinduko ni gwako haya kwena murinduko ingi joy murinduko ingi ana gukienda our MP but murinduko ward tumeachiliwa sana hakuna maendeleo roads are pathetic pia murinduko road mbaya sana please do something kuna varavara vau murinduko na ni ndiramenya arenda kuga varavara ya Kajiji varavara yo ni ikuthondeko na contractor already ni acokete site musaina ni mucoku site ndikikira tumite irugame mavaravara mothe mararugamite ni contractors kwaga kurivo na riu ni marakirivo haya hebu ikuthondeko koguo ni irathondeko musaina site haya wajira ni hindi murahanda mucere hendu murateithiriria andu na maundu ta mbegu na kina nginya fertilizer kana maundu ta macio kana mau metire raini yaku fertilizer turavia na subsidized fertilizer na ni regular president ni pone Njogu akiuga ni gucoka ni kugwa yumage 2500 niguo toro na gitumi kia nguri uguo ri hello mheshimiwa tutapata subsidy fertilizer ya muchoka kana ni muchoka Ego cio ni mucere wa mucoka mucere wa mucoka ni gwathungu metagara tuni uthiaga ati ucio tariu waketha mucere ri watema mucere waku vandu vakuvanda ungi ugekira mai ukathethuka ukathethuka ute muvande kumeitiririo gukorwo tigite niguo haya ni wageje ni mundu gwitwa Pastor Njerwe makutano no mwire ni araria wega muno ni marakena muno ni gukwena rita mbere andu ingi matiri makuona TV ni ria mbere makuiguaga na kuugeka campaign kana ukiruta wira no matiri makuona ringi umuthe ni kwambiriria ndambiriria no muthete muthenya wa muico ni wanjira ni ukunjita ringi wanjita ngokaga haya hedu maraiga mationete basari kule mwena wa Kagio Kirinyaga no ruku Kagio ti gwaku etiguo Kagio mwena umwe ni wakwa mwena umwe ni wa Ndia no wa mubunge wa Ndia riu ndiramenya ruga Kagio mwena uriku na kungikorwo ndaneiyoria basari ri no nginya uyorie basari utangikorwo thukuru ya D okorwo thukuru ya D ndathire thukuru ciothe cia D ngimatwaragira seki cia basari tondu ndendaga kuona ciana ici na ninjikireirie uvoro wa kithomo muno ndendaga kwaria na ciana ici tondu ninyendaga gwika mentorship na ninyendaga motivation ya ciana muno ni undu wa background yakwa ngithie ngiaria na ciana ngiaria na atumi na aciari na ngiaria na arutani mothe tondu stakeholders magithomo nigetha githomo giukirire no nginya ukorwo include kana involve all the stakeholders koguo ndaririe namo mothe ngima address ngionia ciana vata wa kiomo na ngionia aciari mao vata wa gukorwo na mwana waku ukimuonia mitugo miega niketha akorwo ena character na akorwo muthomu akorwo mundu urakura etikirikanite bururi-ini na ngiaria na arutani ngimera gukona andu mago scout niketha tuone kana no turute Dennis Oliech kana no turute McDonald Mariga Kevin acio mothe kana no tumarute Mwea na ni njui
hivi karibuni nitukumaruta Mwea na nĩ njũĩ nĩ moyo ũguo hĩndĩ ĩrĩa waingĩra Mwea rĩ tondũ nĩ njũĩ no ũkĩra gũkũ ũgathiĩ ũkarora ũrĩa jeshi ĩraigua na ũrĩa kũhana rĩ nĩ mathĩna marĩkũ identified maragia jeshi na nĩ moracaria solutions jeshi nĩ mbeca matakoragwo nacio na matina mbeca wagi wa mawĩra o igũrũ mũno na how do you handle that kana what is nĩkĩ wĩcirĩtie kĩa mitigate ũrĩa ndĩreciria ũhoro wa jeshi rĩ first of all nĩ ndĩrenda kũrete digital nĩ wĩiguĩte ũhoro wa digital gitume nĩketha mũndũ ena kathimũ gake agakoragwo kũndũ angĩ thimũ-inĩ akona mbeca nĩ gũkoragwo na maũndũ mekagwo thimũ-inĩ ta online jobs ũkona tũbeca twaku ũngĩikia mũhuko rĩu nĩ ndĩrarete digital gitume TVET na ngũmĩrete TVET ĩno ya kathigiriri to start with wona twa connect na wifi ukonaga na tuma train ajira programs niketha makerutagira wira wao thimu-ini kana computer-ini that is one of them jeshi dikire na besha ni undu ungionete banduragia jeshi yaku gwaku kana wagi wa mawira jeshi dami ni muiretu na mwanake aria mekugicagi kana wagi wa mawira na nikio nduruga atiriri na ni da launchire project ya gwikira thitima kuria gutari about a month ago niguo da launchire twathiete na rural electrification niketha to light up the whole of Mwea to light up ri ni ukuona andu ni mekuvota kwiyandika ona to kwiyandika ni mekuvota kwiyandika na maundu mao iyo na mawira ma moko na makandika andu mangi na nikio njikiriire uboro wa TVET muno tondu ciana citu ciothe ri ciana ni citu na te ciana citu ciothe cingithie university iria citekuthie university ri cikathie guku TVET cikarutwo mawira mare mekuo mawira ma moko okorwo ni teiretu ona anake riu ni ndona makirutwo beauty maundu ta macio guo una thitima ona ndukunindi kwandikwo una thitima ni ukuwigira kawira gaku wiyandike na wandike andu mangi ndamenya matura ma gwaku thiini ni njui Mwea ni ndimiwe no matura ma kuria andu a Mwea ni mayaragia uri arajita kama ni Njoroge uria miri maingi barabara ya kuma kundu gitagwo Kibebe Togonye nginyagia FI ya kuthie Embu ikathondekwo ri barabara yo ni irathondekwo na muthenya ungirari barabara yo ni irathondekwo contractor site magithie mwena uria wa kiria wa Ikurunguri ni mekuona bari akinyite no igukiumirira ba maruga ona guko kugo yajitiona na kune yajitiona na kuthutha haya kiuria kingi cukuru wa Carrot Girls no wabona cukuru wa Carrot Girls ndero atirinde matire ruthingo fence perimeter arori atiri windugire mweci ateithiriria gwikira fence thukuru iyo nicio niko yaria meyaria thukuru iyo ni ndirathiete price giving na ni turaririe na arutwo acio nginya na arimu mao ndiramera atiriri indo icio ciothe maranjitia tondu ni njui Carrot gukoragwo na ciana cithiaga kuu na max cia iguru muno turarikanira mabe mean score ya 8 tondu riu mena mean score ya 6.5 ngumakira rugiri na ndimakire swimming pool oyo marenda tondu manjitirie swimming pool na makinjitia rugiri na makinjitia nindo manjititie indo ithatu no ndirarikana swimming pool na perimeter wall icio ciothe ni ngumave na mo mabe mean score ya 80 na makinjira ni mekumbe mean score ya 80 koguo njetereire nyone kigeranio giki giguka kana ni meko improve tondu no nginya ombe na ni ngove teguo eni koguo makinya 8 kireta watia Minsko rime 6.5 nitukuona megwika atia thitari na kigerio gitikura kwanjia gitikuraya haya hemudo na ndrona amjeni muthoni from Kiarukongo niko gwitu gicagi ni ndero horo wa githomo ri ni rorete hekirio rerwo kwendu matakinyirwo ni basari ariri akundu gugwitwo atia akundu gugwitwo nderwo ku hekundu kumatakinyirwo ni basari naitwa Njagi kutoka Mwea mtoto wangu akupata basari hata ya MCA go yani gutire ya mukinyeire mwena wa kundu kuretwo Mwea kuno Mwea darajera ni high exactly tokonda na apply kana okorwo ni apply ire gukindu ateiyuririe tondu apply basari tara waku basari mundu ajagire gwikatia kuiyuria okorwo do day school okorwo ni border no nginya wiyurie form ya basari form ino rutagwo ku ihana atia irendwo ki na ukuneo no nginya wiyurie namba ciaku cia kibandi mwana thomagira ku maundu ta macio nituge de wa Mwea jikaraga na kundu gwitagwo riri mutithi
cianiririo ni cianagirwo ni monagirira ciani cioka mugathiururuka mukiraga andu kana nginya makanitha-ini ni gukoragwo na nyumba 10 gukoragwo na masivu acio ni managirira na kwa andu managirira na tumero makamera form cia basari ciekuo taru cia MP cio ya guku ciago different places tondu icagi iteke nyingi o wodi o gicagi ukathio ko Everest Roero kaya tobe tuikirie tukunde tumae tondu ciuria ni nyingi muno cia kuma muno cio amwe wiharirie fasten your system belt ndio bari tubembere dot bari muno thini wa studio tuna mubunge wa Mwea nikuo kwanyu kuria mwena wa Kirinyaga etagwo Mirima ingi niwe mubunge wanyu wa gwithurira na turaririo horo utongoria wa atumia no tukeregerio horo utongoria wa atumia tuthigiriria no ni kuria athuritwo na wira uria hetwo nigetha mumurie ciuria kiuria ndirakiamukira namba itu SMS ni 22488 na ndu mamenyere kuri wira wa mubunge na ni kuri wira wa MCA ni kuri wira wa governor ni kuri wira wa senator ni kuri wira wa thirikari koguo wa kiuria kirio kunjiria ndiracunga giakorwo ni kia muheshimiwa turacokereria thutha wa kahinda gatari kuraya. Nwega muno ni ndu wa guthi na mbere wikarania na ithue ni muthenya uri tuko tukirora horo wa mugambo wa atumia na muthenya bo muthi turarora maundu megi horo wa mugambo wa atumia na twikuria county ya Kirinyaga twina mubunge mheshimiwa wa guthurwo wa kuria Mwea na Mwea ni kimwe gia gicigo kia ubunge gia kuria county ya Kirinyaga na etagwo Mirima ingi na ndona ciuria nyingi muno muroria na ndagihota ku identify mheshimiwa tondu ciuria ici ni cingaidaga muno ati kuria gwaku thina uria munene muno ni bara na kindu gitagwo basari kugo horo wa githomo na nwajira horo wa githomo iyo ni flagship yaku ni kindu kenda ginya ukaririkana gukeragwo miri uria wa githomo kugo aria matakinyirwo ni basari kumera ati tondu kwi matakinyirwo ndona makiuga na kuri makinyirwo kwi mararuhia na kuri rega uketokire andu aria matakinyirwo ni basari ri no agando aria mena ciana cia boarding amwe nacio ni aria mateihuririe tondu ni ngugite ringi nguga ciana ciothe cia day secondary school nie ni ndetwarire all the schools uti thukuru onemwe nditatwarire ciana basari koguo aria turario boro wa muri either ni akorwo ni university kana college kana akorwo ni boarder na the reason no korwo ndane yuria kana ndana menya sike yurio ndui no kwanirira umuthi nawe nduma kuo kuthiete kundu kungi wacoka riu wage kwirwo ni mundu ungi ati basari ni cianireirwo toko ni kaundu takaugekekire no ndimwire next time next year agakorwo echonjo niketha nake yurie nake yurie basari akeyuragia ciurio uri arorio torio ati kibandi giaku ukaga kwandika kibandi tondu no ukorwo na ndu wa Mwea o tondu form icio cia coka ni coka igathurimo kana ni cihurite kwagirire ni ni ndiracika ugwa niketha ndikave mundu ute wa Mwea basari na mundu tagiriire kuveo tondu kuri andu amwe ni atongu na mena uhoti no marenda gukinyira basari na guthiika ciana iria cingihota cirabatara basari eu no nginya tuthie one by one tukionaga no iyuririe na remember turutaga wira na masivu tukaruta wira na administration nyumba 10 andu aria makiwathani-ini niketha tumenye no agiriirwo ni kuveo no agiriirwo ni gukorwo atekuveo ndona almost 60% ya mbeca cia kwire muheagwo allocation ya NGCDF 60% ya kwira thire githomo ni deliberate is it a deliberate effort ni deliberate haya reke tuke ungikorwo na ciana thomu njoroge burudi no akura andu mangithoma haya ni ndero kugeithia ni mundu gwitwo no rikana mundu wetagwo Anthony Kifushi ari PPO wa guko Nairobi ni ndamuririkana ko gwitagwo kia ni wandu gukande wa ni kianugu ni no gukwe nyinge kana ni rita no rita ona nugu sikwo ni giaga arimi ta uria magiago kuria Murang'a kwa Irungu rimwe kaigwa ni situgiaga ona ndi mugunda na bau kianugu na nugu ikagia iriaga ki siriaga mari ona ni iriaga ginya marigo ni tondu ngukoragio marigo mengi muno ku kianugu ni tondu aranjira atiriri inform her that kianugu area we have no power na farafara na thukuru imwe ni ira cirio na thina na maundu megi ginya horo wa health facility anga kianugu nikirekererie we ona utikari mwege kama maundu mau no makome rungu rwa governor na mau makorome rungu rwaku njerogereke ngwire Mwea wothe ni murekererie tondu andu magitwarwo Mwea kwari hardship area guti mundu atwaragwo Mwea akoumira ona no kugiginyana andu magiginyanire ati Mwea ni Mwea uria murona ri
back in the days Kuku ali hardship areas Kuku ali ta detention na ndayukite gucera murata wakwa itagwo kinywa hau handu hetwo mathanga utangiona gukurite muno ni gukuraga gukurite tikio kire tugikirite riu haya kenguri kire kingi ndona haha uhoro wa thitima kunderwo nderwa kurigania na kwao kia rukungu gwetagwo ndetagwo nderwa Ovoro cio wa nderwa andå manderwa gwätagwo nderwa ovoro cio utirekaga ngome gutä må thenya nditaragia ovoro wa thitima cia nderwa na nä njigagua å ru må no no kuna problemu Kenya Power ya transformers transformers cia Kenya Power ciagä na problem tondu wa procurement makiyuria andå arä a meiyå rä tie tendari må ndå å rä a warä ire tenda mundu ungi agicoka akithie igoti-ini nona tende gikanjo ukiambiriria cira kwambiriria cira riu cira ugigacirwo niketha utuo that took a long time nikio gutena transformers taru nderwa atiriri ni ngwenda waima guku ri uthie heka tura getagwo kuria murinduko getagwo miriro ni miriro kane miriro waima guku uthio miriro uharie na wone uria magiikite mena thina muingi muno mena thina watu thitima na makoretwo na maturite meragwo thitima ni iguka na makonetwo ati hakwi maita 10 mukero utai mbeca cikora koguo uthie miriro ni nguthie no ni momiririe gutwikaga nduma yukaga gugikia transformer Kenya Power meva kuvi gukorwo nacio haya farafara ya kuma end of August mid August end of August transformer ni njui ni ciguka ni cigukorwo cia kinya haya kwina kaundu kage karero riri kaundu farafara ya thifa block ciagi-ini gwetagwo ciagi-ini kuna ungimera atia barabara iria ciambiriirio ciothe ni cigwako koguo ino ni nyambie ino ya broko theka block tuciagi-ini ni nyambiriirie kweli no ri mundu retwo Steven ya kundu gwitagwo bloko haya koguo farafara ni guthina mbere gwako ni guthina mbere tondu ma contractors ticiete cirungu rwaku farafara yataru cirungu rwaku ni iriko barabara ri ciganitio mita meri ucia MP na gucia governor makaruta wira na MCA wake nake MP akaruta wira na national government ni kera na kura rami vandu vothe uramiona iyo menyene ya mubunge kera tugekira maramu feeder roads ciothe oko ni feeder road iyo ni ya governor na MCA na gwiciria na mubunge agawira nyabunge ni korona responsibility nyingi na gwitwo kundu kuingi taru hendu athukuru itagwo nyangati nyangati maraiga atiriri uyu njitagwo alfa dire mwecimu ari ari cera nahu aito igwe handu harahe no bathi ari ukatuhe bathi na muno moe na ndari ku kama uni gukwirite guti thukuru nditathire ngimaragiria ndamerire niketha ndimagurire bathi my improve means score yao niona ndirametia nyingi ndenda makinye 26 nyangate makinye 5.56 ningumave bathi makinye icio ningumagurira tondu toweka toguka murenda kirenyu murenda nona ni ndenda mu improve na murenda ni effort inya effort yanyu no kuongerera grade haya kethina mbere na guthoma ciuria nyingi muno iria ndirona cigithina mbere na guka no tondu ranjira mwende kurekereria ri jakana kwina flagship project taru kwina Wanguru Stadium kwaja ruki kiharo kia international status na gacoka ngona kwina nginya kiharo kia ndege thirio ni kai strip kia nahu karako kauga tuire kuo na gacoka ngona NCPB rumatha ku no kurarutwo wira kuria mwea ngona mutitiritwo muno kai strip kauoro na ri covid covered tonyanya niona ndetare ndingira siasa ne ndakariririe nginyaga gicokera Kenya Airports Authority kukangiatiganire ugo ni kahurio tonyanya nikoeto ndakariririe nginya nditoi kana nikathie siasa haya airstrip ingikorwo operational wega ri ingiteithia muikari wa Mwea atia kana area matura maria marigiceirie ni undu wa kai strip kauri takorwo no kugwage ndege na niguo ndugite takorwo no kandanduro gukagwaga ndege cirakuwa riu tariu ni turakuria miguka ni kurakura muguka witu ni kurakura miguka tuna muguka turakuria na nitugikaga horticulture no tukorwo tukiumirie indo citu tugatwaraga kuria turatwara ona no tukorwo na wonjoria tariu tukaruta kaunti ya Kirinyaga tukaruta Mwea tugatwara kaunti ingi kuthii kwendia tondu icio ni perishables he mundu ajira atiriri
nithu turaka barabara ya Karira muthigiti na pia ya gwetwo Kajiji guthie Togonye niguo ndatuko site ucio ni mundu anyandikira message thank you njira ni hindi maramiaka koguo yo ni irathi na kiri na mbere na gwakwe haya ndwagethio ni mundu ikundu gitagwo Munyirukungu kundu gitagwo Munyirukungu haya ni mundu etagwo guo ni mundu etagwo Munyi wa Rukungu okay haya Munyi wa Rukungu ndamuririkana ndakeithika haya ndero he kindu kingi wikite kiega tondu fundi wake Apin Investment ni aranjira haria kutuze into a city especially haria Gariama ati ni kugeretie muno ni murutite wira munene ne andu aku ni marakena ni marona ati Gariama ni ironeka na na grufa ni ndegwa ni kurite riu muno thank you haya ni kuhanda murahanda mucere na wajira mwina fertilizer ya subsidy niki kingi murimi agirira kuguneka nakio kuma kuri inyu na thirikari uria ndirekire ri ni gukwirite 23% no kugukuragio mucere tondu ni kugukoragwo na my irrigation ndira introduce re kugugi 77% gukoragwo ku semi arid ku ni ku ndira introduce re contract farming ya sorghum na Kenya breweries ni uronire last week ni ndira flag off the first consignment brewery ni maragurire muvia wao wa mbere na ava ndingiconoka ngiuga ati murimi uria arakuritie muvia uria muingi muno Kenya arumire Mwea muhia kuragia atia kwanja by the way muvia no kuvanda turavirwo mbegu ni Kenya breweries turavanda na arimi makwa maracoka maratuveka fertilizer kanini turaitiriria turarimira turaketha riu ni kwendia turendia na no cio ndubataraga mai maingi asa ucio ukuraga nginya kundu guturaga mbura drought resistant riu ku 77% arimi ni andu akenu ni marendia muvia na ni maravanda muvia utarenda mai maingi ta mbembe kana ta mboco na ukuraga kahinda kaigana atia hihi mieri 3 tocio urakuri na mieri 3 na tarua ngonitaga kuota kana kaika mundu ekugutha mundu kuria ta mbea cigana tariu ucio arakuritie muvia muingi muno ri ekemwe ararutire ni tani cigana ararutire 96000 ekemwe na gutekindo kirari giake ciringi 96 kugo na ike muno thukume mbeca ta icio andu andu ragibatara basari ndiona ukikande kwa 96 ri na ni mieri 3 ri ndio ona ukikaya ngiri 20 uri he thukuru githi ndwagitigwo na 7 na andu aku ni meikaraga na ndirani ndikuma ndina wira muingi asete na wira muingi ndio turari horo wa rira turari hana kama muthenya wa ira horo wa mutongoria kuonania leadership ni kuonania riri mutongoria andu aku kumatwara kuria mangiguneka na mangiteithika handu ha gwetagirira makuhura hurire murango rucini makenda basari taru ndambire ngietha thoko ya muvia tondu ni ndingitwara mumira nditambite kwetha thoko ndi murimi nie mwene na ni nimite nyanya sikaga murimi sikaga muguri ndanarima misiri ikaga murimi na ngave ng'ombe riu kindu kia mbere ningamba ngetha market gacoka gatwara riu kiria mbegu koguo ni gucariria murimi haria atakuvia ni ketha ndagacine tondu na mbeca icio cia gucira ni murimi wakwa ndari niguo ni kugiginyana aragiginyana ni ketha one mbeca goko nduta mugamba ciura ndiona koguo thitima koguo nona cirini rori kiroko no tukwaritie uboro wa mugamba ciura ni ndio ni mekumburiire twaragia o muthenya na kuna transformer ni ndio veka mwe ndiraveirwo kana ndiraveo wiki ino karathi mugamba ciura mugamba ciura nicio ni ritwa kore na ciura nyingi aya no ageithia ni mundu gwitwo ona Gariama koguo nona mathina makwa ku ni maigana riu ona ni wekega muno nikio ndake na wokite rita rĩa mbere nigetha indo ngi ndukata gucokia ciuria ciĩgie exactly niki kiramagia tondu rigwa ni thitima barabara na basari na ndacoka ndero ni kuranyuo njohi muno ndero ni nyona andu makiuga kianake agenya vejuge ni wihia wakwa munene mawira macio mothe ndero mathitima mabasari na mamabarabara ni makwa ni mawira ma mujumbe na no ndiratindika na ni njugire nduma yukaga gugikia thitima no mekugia ni magia na wetereri no ngumatwarira thitima aria matari nacio niguo ni kuranyuo njohi muno gwaku kuria Mwea ni njui ndina thina na tojovi ni ginya drugs ni mara they are into drugs no ria njikite kana direka ni ndirambiriria mentorship program ya andu makathiaga mathukuru-ini tondu you be surprised ginya ciana cia thukuru ni iranyua drugs na ni iranyua njovi ciana cia secondary school niketha tuthiururuke na andu acio ni nyandikire andu manakada na ni nyandikire ginya MCID niketha tunyitane tukorwo tu timu
irathi o thukuru tukiaragiria ciana tukimeraga oru wa kunywa drugs kana oru wa kunywa vangi oru wa kunywa njovi. Na riu menye ndero kwanja ati ni maramis volleyball agaku kwina talent muno ya volleyball. Volleyball ni joy ni mukoretwo mukijuria voro wa volleyball na turamiambiriria in the next 2 months ni tukwambiriria volleyball. Na surprisingly ora ni turambiririe muvira wa football wa atumia. Atumia makenete muno maravura football ya mbere. Na ni maravura kutona timu ya football ya atumia. Marahurira ku? Maravura nacio angi men mavura magacoka riu atumia namo makavura. Na turario horo wa Mwea. Mwea na football ya atumia na volleyball riu ni turambiriria. Na ici ni njira imwe cia gukinina cia kuhe anake kaundu ga gwikaga mundu agatiga gwiciria horo wa drugs. Ona energy yo makoragwo nayo nyingiri mundu ni amibuthire na kire na mathako. Mwea gigunika atia na transit ya guthie tondu ya transit town ya guthie nyona andu mundu agithie Meru na agithie Buna Meru na ku Mwea gigunika atia tondu we mundu wa biacara ndona nginya wina business mind na nikio kirire thomeire. Igigunika atia kana andu amwe aikari a Mwea? Aikari ma Mwea magunikaga tondu andu makithie Meru ri ni makoragwo na stopovers mekate ma stopover ri ni uko na mokaga makagura mucere witu makagura indo iria turakuria magikara ku angiona ni makomaga maundu ta macio riu ni matigaga mbeca ku. Taudoni mwakire he mundu mwe mwonjoria ku gwetwo Jerome Kombozi yakire town in the middle of nowhere. Nice digital. Kugwetagwo Nice Digital ku ni ku gwitu. Tondu ikiaro Kongo. Kundu ko kiaro Kongo. Iyo niyo wadi kana niyo kiaro Kongo ni wadi? Ni sublocation. Ni sublocation wadi etagwo atia? Wadi etagwo Tebere. Tebere. Na niko gwetagwo Mwea Tebere ward ni undu wa micere twakwina Tebere. Laja Mwea Tebere. Haya kana ciro chano kinyamire cia mai ni ikinyite ku guothe ni vindi turakorogera tunaro. Okay. Niketha mai makiuma Thiva Dam ri matigage kurira na guku thi ni moragira thi muno na nikio wiguaga murimu wa mucere akiuga ndena mai. Mai matirakinya mucere-ini gwake. Riu ure tureka ri turakorogera tunaro na turia tutambiririe gukorogero ona tu no tugukorogera. Niketha mai vandu vakurira na guku rungu ri na guku thi ni undu wa tiri itagwo seepage. Makathiaga magakorwo ni maraserve kundu a bigger area. As opposed to kugerera taruko ni kamutaro kana tiri ri mai ni mekura maite. Kunyuo ni tiri. Okay. Riu twikire kiria tukorogere niketha vandu mai ma kunyuo ri makathiaga mathererete wega niketha makeigana. Haya riu ri he mwana cithaka mubira kuria kundu gitagwo riri ira mweshimiwa ni twaingatirwo kivaro gia Kutus primary no Kutus no gari gwaku kumu ni gwakwa na kuku ngini gwa Gisugu na kuku ngini kwa Kirinyaga Central. Riu ati ni maingatirwo kuria mathakagira mubira imwana ndio Kutus mwena uriko no guthie kurora okorwo mwena wa gwakwa ni tukumenya uvoro ucio guko na itekwirwo ni gwaku Difathers ni gwaku ni gwaku trenda movia tuvande riu ndiko nyita trenda movia turehere movia kuria Difathers ni makavanda riu next season kuma September tondu riu ni gugikethora ketho koguo hindenge wagire kuhandwo ri September. Mwari na breweries mariaga mweri uriku na uriku after 3 months after every 3 months koguo ni maroire rita ria mbere riri ni rita ria mbere this is our first crop mahandite mweri uriku 3 months ago koguo kindu May June July koguo ninge September kana August mahande September haya ni wamba kure kwa ume kana ugethagwo uguo magakua asa nirekago ume haya nginya ukathuresho gutu macini tu na tu twa kuthresh na tu macini tu mundu ona no athondeke gake ndero kugeithia ko ni mundu wikuria kundu to mutithi na bite you are doing very well no ngena mundu akiwa guo tiende ngiture haho kaigua andu makemera ni ura kuguo ngaurutaga wira na kuria chini ya maji tondu wira ni maheire ri ngoragwo mita mingi ngoragwo Mwea ngiruta wira na nikio tutonanaga githinji nikio utona nginya kanyaga ukaha ndanyita ndona ngirio ndona ndirarora ndirera no ngero coke uririkane Mwea West Mwea West yaganita niteriganagira Mwea West ruta matura tamariku Thiva ye Mwea West Kadongu ye Mwea West na Kadongu ona tondu maranjira ndirikane Mwea West ni ndiramaririirie mbeca ciao cia compensation cia Sumbiri ni cirumire
na nä megåkorwo okorwo matithetwo cirarä 30 million compensation ndiramarĩrĩirie na mara compensate kwa nä gwä katia nä nä å ndå wa kå rä a expansion project kå rä a yagereire rä demu ino expansion project kå rä a tå naro tå twagerire rä nä twagäraga mä gå ndä-inä ya andå no nginya mangä a compensate ro kwä andå kwä kå ndå kå retwo karugä ro kana nä karugä ro gwätagwo karugä ro nä å rä andä kä two rä u nä marakwenda atä macerere nä ngå macerera haya kå ndå kå ngä nderwo cere no nä werwo beti emwe aranjä ra kandogu wa 6 in the morning makorwo marä a rä u oku kandogu kamekå he tå beca tå tå ningä manjie gå tå nyua tuothe hihi wä ra å cio wa drugs na wa njovi nä ndä raå rora na maå ndå ma security ndå matikä aragio må no no nä ndä raå rora na kathä na kau nä njå gekuo na ica ikumbä nä mekuona improvement he kä ndå kä ngä ndaigua gä kä å rio na ndiramenya kana kä rungu rwaku angä andå mandä kä two temporary matå rite mandä kä two me casuals na kahinda ka mä aka twendi ndamenya nä akwa kå rä a ngurubani nä andå arä kå acio mandä kä two temporary kana mandä kä two casually na rä u nä wamerite atä no mahe wä ra no mandä kä thio permanent nä mawä ra marä kana nä kä ndå kä a gavana no anga gavana tondå ithuä tå tä kä andäkanaga nä ndona kiuti gä aku haya nä kwarä kå ke kemå hå rä a må tithi Kemri nä arä å ke kå u nä å iguä te å horo å cio na rä kä rä må mbunge nä kå rä a mbunge Kemri nä yakwa Kemri nä iracoka na ndä kamä tä-inä ya health niä koguo nä roka nä meterere na ndegwa mä kä rire mbeca kwanyu nä kå rä KMTC mwea gwitå kä rä nyaga yothe tå tirä KMTC no one of the counties tå takoragwo na KMTC no gå kä hoka no tå rä korwo na KMTC niguo ndarä ngä roraga ciå ria cia andå aya na he maå ndå maingä må no ndä ramenya haya na ta njä ra atä rä rä mwä ro hä ndä ä rä angä maå ndå marä a mangä maragia andå ndona å rä a raiga nderwo bundi å cio wake api nä anjä ra nä nderocoka nderwo ngwä re atä rä rä å tongoria wa atumia rä nä å korwo na tofauti na aya angä kå rä a må koragwo mwacemania nä må rä koka cia atumia ambungei how is it mwaragia atä å tongoria wa atumia nä å tongoria å bata mutumia first of all ni ndo wa motherly instinct umenye mutumia etha ni uyu guo na mutumia kwanza ona gwaku muci ungirora githiji ungitumira ungitigira mutumia ciringi igana umenye guti mwana ana angikorwo na ciana igana guti mwana atekuria o kindu ekindu na mekurara mothe mayekete ati marite koguo mutumia ni oĩ kugaya na kwaragania na ni oĩ kuramata ni aramataga na nä ongagä rä nä amathaga ona tene mamu wanyu angiumagaraga agicoka muciĩ nä mwatengagä rä ra mamu wanyu te baba wanyu tondå nä må ramenya kä ondo kä rä a okire nakä no gä gå korwo na kä ndå onokorwo nä må gate kana nä iembe kana nä irigå unlike baba wanyu koguo må tumia nä oä kå ramata nä oä kå matha na nä amathaga na nä igananagia ciana ciake ciothe wä mwä ngurubu-inä ya WhatsApp yako kasi anyu ya atumia rä nä må rageria må korwo na atumia ingä mbungero kana what are you doing nä tå rageria nä tå ramabå rä ra mareve na tå kä monagia atä ona må no moke mbunge na njä ra citiganä te haya Mwea West hakuna koti gå tirä igoti judiciary gå tirä na andå matwaragwo barisho na watu wanateseka sana ta imagine mundu emwe na kuria Mwea West erite guthi gwitika igoti-inĩ rĩa barisho ithiti haraihu andũ hau ndendeka distance ndo anene muno judiciary tondu ni marongereirwo mbeca ni thirikari ino ri ngwivoka ni megucoka makorwo na igoti kundu ta Mwea West uguo ni turatanya tondu ngurubani ndo ni hakurite wega ni turatanya ni mekuongerera magoti kira kiratumaga makorwo matena magoti ni kwaga mbeca na riu ni marakiongereirwo mbeca kothio gaikara na andå tå tå ra-inä tondå ndä rona ngä rwo nä okaga agacera tå gaikara tå kanyua nginya gacå ga kå u ndä må ndå wa andå njoroge nä tå ikarangaga tå kathiä ta atumia må no nä tå thiaga tå kathoma bamwe ndä må tumia wa CWA acio nä tå koragwo namo meita maingä må no na after that no tå kä nyuaga gacå kau marakiuga haya no kwenda maranjira marenda riri marenda thoko handu to kiumbu gwetwo kiumbu kana kiumbu kiumbu ni marenda thoko marenda thoko hau kwao mahingurire thoko hau hao kiumbu ni njirigite kumathondekera barabara last month na ngiaragania kathoko kau ge kuu
no korwo marakienda thoko nĩ tũgũikara thĩ twarie tuone nĩ atĩa kũngĩthiĩ no ũhoro ũcio nĩ wa governor no tondũ ndĩrakĩruta wĩra na andũ mothe mathure rĩ rĩu no gũkĩaria ngwaria na MCA wao na njarie na governor tũke vamwe tuone nĩ atĩa tũngĩka okorwo kũ vandu ndingĩnyita itemi nĩ ngũnyita itemi nake governor arute wĩra wake mena MCA tuone andũ makĩũmbũ nĩ magĩa thoko he timu ya mũbira rĩga atĩrĩrĩ ya Waza FC ya Marura nona Marura FC kũu nĩ ũkũmenya ũmaikia kanyamu kũrĩa gĩtoo-inĩ ringi kũu nĩ Kangai kũu nĩ gwaku Kangai ward nĩ gwakwa nĩ kwa mami actually mami umĩte Kimisa vandu vetagwo Kimisa na nĩ ngũcera Mwea ndĩmĩingĩranĩtie mũno ndoka gũcerera Jerome Kombozi hau na mũndũ wĩtagwo Reverend Kenywa wa kanitha wa AIPCA Mathangauta Mathangauta kuno nĩ gathigiriri nĩ wekaga mũno gũtũrehera mũjumbe witũ aingĩ tũtiramũmenyaga mũno nĩ tũmũĩ nĩ twamũthurire tũrona wĩra ũrĩa tũtira rĩu nĩ makũmenya wega mũno na nĩ makena mũno ũyũ nĩ mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ mwĩta kokasio ya atumia mũkorwo mũrĩigana arĩa mathurĩtwo mbunge atumia arĩa mathurĩtwo women reps kana abunge single constituency rĩu tani ũguo we are 9 arĩa mathurĩtwo gũkũ Mount Kenya nĩ Mount Kenya all of the country kamũrĩ anini atĩa tũrĩ anini tuongagĩrwo kĩrĩa tũtuĩkagĩria nĩ ũndũ tũingĩvagio nĩ women rep is it nĩ momakagia does it concern you mũrita atumia nginya yu atumia athomu na atumia arĩa makoragwo in the business tondũ tarĩu rĩngĩ business biacara-inĩ mũgũkora kwĩna atumia ma-CEOs aingĩ but at that level ya gũthurwo gũkanyiha kwanja gatuĩka nginya was hĩndĩ ya guoka MCAs nĩ ũtũmakagia ũhoro ũcio no ona ũgĩtũmakagia andũ no nginya tũgĩke ũndũ nĩ tũrathomithia andũ nĩ tũrathomithia airĩtu atĩ no matuĩke ambunge onamo show ĩno tũrehana mũndũ gwĩtwo Kamau wa Kang'ethe na ĩmwe na ũrĩa ũngĩ wa studio na Kamau ndĩramenya nĩ ũratũthikĩria nĩ gũthikagĩria maũndũ marĩa tũrarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ njũĩ ndũngĩaga kĩũria kĩmwe kana igĩrĩ makĩria nĩ njũĩ tondũ we ũnjĩraga tũkĩaria ũhoro wa ũteti ũiguaga ta wĩ thamaki maĩ-inĩ yes kana nũgũ ĩmĩtĩ-inĩ ũhoro ũcio kũngania mũno tondũ nĩho andũ aitũ kana mũingĩ ũgunĩkagĩra nĩguo na mheshimiwa Mirima ingĩenda kũgeithia rũcinĩ ndagĩthĩka Kamau nĩ wega mũno na ndona na seneta wanyu Kamau wa Mũrango athikĩrĩrie mũno ranjĩra ngũgeithie ndakĩithĩka thengio he kĩũria nderwo ngũrie ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ ũhoro wĩgiĩ mũhĩa nĩ ũreheire arĩmi mbegũ makarĩma mũhĩa na wakiuga atĩ nĩ ũmetheire thoko no marauga atĩrĩrĩ thoko ĩrĩa mangĩendia mũhĩa ũyũ nĩ gwa kambuni private ti gwa kambuni ya mũingĩ koguo kambuni ĩno private nĩyo ĩrĩ na hinya wa gũtua bei ũrĩa ĩkũgũra mũrĩmi ndangĩhota kuga kũgũrĩrwo mũhĩa wake atĩa ũgũcokia kĩũria kĩu atĩa mheshimiwa Maingĩ nĩ gĩa kuma kũrĩ mũndũ wa kwanyu Mwea ndinanyita kĩũria gĩaku Kamau mheshimiwa kĩũria nĩ rĩrĩ no njĩtĩkanie nawe ũguo wauga njokere kĩũria aroria atĩrĩrĩ aroria ũhoro wa mũhĩa ũyũ aroria atĩrĩrĩ atĩ nĩkĩo gĩatũma gĩkorwo atĩ mũrandiri na kambuni ya mũndũ kĩũmbe as opposed to kũndiri na thirikari thirikari ĩtĩragũra mũhĩa koguo niĩ ndĩrethire thoko kũrĩa ndĩramĩonire na ndĩramĩonire kwa private company na private company ĩyo ũmenye ĩrona andũ ma Kenya haya kĩũria kĩu kĩngĩ nĩ kĩũria kĩa ndĩrona haha kĩa mũndũ okire gwaku wabici ndĩrona nĩ mũirĩtu na arauga okĩte gwetha ũteithio no ndamũkĩrirwo wega ndĩkanĩũĩ ũhoro ta ũcio wa mũndũ ũretwo Christine ũhoro ũcio nĩ ndĩũĩ na andũ nĩ maragia ũhoro ũrĩa ũwama ũngĩrora nginya video ĩrĩa yoirwo vau yoirwo tũvingĩte obici kũmini atĩ it was pre-arranged mokire magĩcuti video na nginya andũ acio nĩ tũramamenya mokire na nĩ my opponents mokire magĩcuti video mũthenya wa Sunday makirete mũirĩtu warĩ no teithio endaga akĩrĩraga magĩcoka makĩmĩkia social media andũ nĩ maragia ũhoro ũrĩa ũwama na nginya ũteithio ũrĩa endaga atĩ wa MP wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkwa governor kana women rep kĩũria kĩu kĩngĩ mheshimiwa Mirima Maingĩ nĩ mũndũ wanjĩra ngũria nĩkĩ kĩratũma
wikirire uhoro wa urimi wa muhia na moya kuhikania na mucere ati andu amwe akira marabatara no maetu mahote kurema mucere nowe ni urekirira urimi wa muhia niĩ ti gwĩkĩrĩra ndĩrekĩrĩra ũhoro wa mũthĩa torĩa ngugĩte mbere Mwea ĩkoragwo irrigation area ĩkoragwo 23% kũkũngĩ 77% gũkoragwo gũ semi arid ndĩrenda tũkoragwo na cash crops cia kinyo ithatũ rĩu tũna igĩrĩ rĩu tũna mũcere nĩ tuongerera mũthĩa tondũ ndĩrenda andũ mothe makorwo mena mbeca mũhuko na nĩ ngũkwĩrĩte atumia nĩ moĩ waragania na nĩ moĩ kũramata na nĩ moĩ kumenyerera indo ndenda andũ mothe Mwea makoragwo na mbeca na ndona cash crop ĩngĩ ndĩngĩmaretere kugwa 77% kugwa takoragwo na mai na kugwa koragwo gũ semi arid ndona cash crop ĩngĩ na ndona thoko no ngũmaretere nikethe ithuothe tũkoragwo tũrĩ akenu nikethe ndathiĩ Mwea bandũ bakwĩragwo njine mũndũ makanjinaga ũguo nĩguo gĩkeno gĩakwa tatwĩre tu na njĩra nguhĩ mheshimiwa wakorire constituency hana atĩa Woya ũkĩoya ũtongoria mwaka mũthiru ndakorire constituency Ndarũkangu Kamau na ciana irathomera rungu wa mĩtĩ ndĩna kĩbarũa na kĩbarũa kĩu nĩ kĩritũ no ngĩona ta rĩrĩa ndalaunchire kĩrĩa feeding program yakwa ndalaunchire thukuru wĩtagwo Ngũrũndi nĩ mandathire kũu vakuvi njite Maithori ciana ndĩcikorete rungu wa mĩtĩ ta nyoni nĩkuo cirathomera ũkonaga kĩrathi nĩ gĩakĩtwo kana nĩ kĩrako mũndũ nĩ arĩthirwo na kĩrathi gĩtirĩ kĩathira ndakorire maũndũ ta macio no ngakiuga Ngai arombere o ũndũ nĩ ithe ndarĩ arua wakora Ndarũkangu we nĩ iraka ũrekĩra kana ũrathima njerũ nĩ gwaka ndĩraka ĩtagwo rebuilding Mwea asante thengio muno Kamau nĩ ũndũ wa ciũria thengio muno mheshimiwa nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka na ona rĩrĩa rĩaku rĩa mbere na gũcokia ciũria ici iria twakũria gũkũ thĩinĩ wa studio asante na wagĩcoka ũkĩgethania Mwea na no tũgũgwĩta rĩngĩ rĩrĩa mbere na tirĩa mũico nĩ rĩa mbere no tirĩa mũico thank you muno nĩ ũndũ wa kũnjĩta na wanjĩta rĩngĩ no ngũka asante tumana mĩrĩma ingĩ nĩ mheshimiwa wa gũthurwo kuma kũrĩa mwena wa Mwea na ndakĩona ciũria iria ciothe mwatũma ndageria gũcokereria ciothe othe mwaciũria na mheshimiwa wanyu nĩ agĩcokia kũringana na ũhoti wake kahinda gaka ndĩrenda kama wĩgie ũhoro nĩ ngũcokereria na mohoro maitũ ma thaa ithatũ thutha ũcio nĩ tabarĩra yake mũrĩndĩ na mũndũ gwĩtwo Mike Timothy na Mike makĩharĩria nĩ ũndũ wa gũtabania tabarĩra ya mũthenya wa mũthenya ya Kĩmũrĩ Kamau nĩ thengio mũno Njoroge ona ndona ndĩrito ihora ingĩra ta mũndũ ũnyuĩte ũcũrũ wa mũhĩa kũringana ũrĩa aingĩra ikĩtie matatha umenye ndũrĩ mũiya mũgambo ndũkota agĩcokia kĩrĩa kĩwendo no gũthikĩrĩria ũngĩmũrora nĩ ũkuona ndoimĩte rĩrĩ kũndũ kũhũtu ti ta gũkũ kumagwo